Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ mbica ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Aden Duale, na mũndũ ũrĩa maracokire gũikanĩria mĩario nake mũno MP wĩtagwo Kibagendi. Duale nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ maũndũ nĩ maracokire gũthongoma na maũndũ marathũka mũno. No Duale nĩ mũndũ wa thigithigi, nĩ mũndũ wa ngucanio, nĩ mũndũ wa haranio, arathiĩte etuĩte na agathiĩ na mwĩtakunyo munene muno mbere ya kamĩtĩ ĩno, no maũndũ nĩ maragĩcokire gũthũka. Ngathĩti ĩno raiga Duale bully in chief. Bully nĩ mũndũ wendagia guoya, nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kũhahama na gũtindĩkĩrĩria andũ arĩa areciria hihi matikinyanĩire, hihi andũ arĩa areciria matirĩ na hinya take. Nĩ mũndũ wonaga we nowe ũkinyanĩire, mũndũ ta ũcio Duale nĩguo hana. Na kaundu gaka gake ga thigithigiti kaundu keru ni kaundu karatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩngũka nĩgetha ndikĩrie rũgano rũu. Ngathĩti ya Daily Nation, killer linked to State House. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũrathire nginya kĩhingo-inĩ gĩa State House, aracoka arahũra mũrangĩri wĩtagwo Ramathan Matanka, aramũhũra mũguĩ, ũraingĩrire nginya ngoro, na mũndũ ũyũ nĩ aracokire gũkua. No kumbe mũndũ ũyũ, ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩ kũmenyekanĩte ona to mũndũ oro ũguo nĩkĩo arahotaga gũthiĩ nginya ihingo-inĩ cia State House. Ũyũ nĩ mũndũ ũtũire arutĩte wĩra kũrĩa thingĩra-inĩ wa iregi. Kandarathi yake nĩ gũthira yathirire, no na kandarathi ĩgĩthiraga nĩ kuga nĩoya andũ arĩa makoragwo nao kũrĩa thingĩra-inĩ wa iregi. Nĩngũka nĩngũgũtarĩria ndeto icio ciothe. Mũndũ nĩ ahingĩrĩtwo na getha agĩcoke gũthitangwo na maũndũ maya ma njũragano. Ngathĩti ya People Day, ngathĩti ĩno raiga inside Ruto's attempt to win the 2027 election. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ maingĩ marĩa President William Ruto areka. Maya nĩ maũndũ marĩa areka gũtigĩrĩra nĩ akemathĩra ũhotani ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩroiga atĩ president ena mĩbango ĩrĩa ĩroiga nĩ strategic, na mĩbango ĩrĩa ĩretwo nĩ SATO, atĩ nĩ mĩbango ĩratuĩka atĩ nĩ mĩrikĩru, mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ akaiyũkia ũhotani mwaka-inĩ wa 2027. Na maũndũ marĩa mothe President William Ruto areka maũndũ marĩa atongoria mekaga magĩenda kũrũmia na gũkumbata hinya wa gĩthirikari. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ atongoria thĩinĩ wa thĩ hĩndĩ ĩrĩa marenda gũkumbata hinya na ũgacĩru wa gĩthirikari, hĩndĩ ĩrĩa arenda gũkumbata hinya wothe wa gĩthirikari. Maũndũ maya nĩmo President William Ruto areka, arenda gũkumbata hinya wega na hinya wothe wa thirikari nĩgetha atigĩrĩre kĩũndũ gĩkĩ na gĩgakĩmũikia mbere tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Macio nĩ maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ, minister ũkoragwo na ngurutano, minister wa thigithigi etagwo Aden Duale, o rĩngĩ nĩ onanĩtie wagi wa gĩtĩo na akonania kĩnyanaro kĩnene kũrĩ MPs. Ũririkane aya MPs no arĩa atũire nao mbunge, tondũ anakorwo arĩ mbunge nĩ aroigaga atĩ atungatĩte ta MP mĩaka 20. Koguo andũ aronagia kĩnyanaro nĩ andũ arĩa managĩtungata nao kũrĩa mbunge. Duale arathiĩte mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na arakinyĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno aiyũrĩtwo nĩ mwĩtakunyo na kwĩyona kũnene, na arakinya handũ na arera MP ũmwe wa kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ MP wa tamu ya mbere na ndabatiĩ gũkorwo akĩmwarĩria atĩ we nĩ mũndũ mũnene, ndabatiĩ gũkorwo akĩhana kekũrio ciũria kana athomerwo nĩ MP wa tamu yake ya mbere. Ũrĩa areraga ũguo nĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Nandi wĩtagwo Cynthia Muge, na aroiga we nĩ mũnene mũno gũkorwo akĩũrio ciũria nĩ MP wa tamu ya mbere. Aroigaga ndangĩenderio guoya nĩ MP wa first term. Muge nĩ kũria roretie kĩũria koria Duale karĩ ũrathiĩte kũmoria ciũria kana no ũrabatiĩ gũkorwo agĩcokia ciũria, na haha nĩho Duale aracokire kũmũtheca na ciugo ici. Arathiĩte kũrio ciũria ciĩgiĩ SHA. Ĩno nĩ SHA ĩrĩa ĩkoretwo na mathĩna kĩondo rita. Akenya nĩ makoretwo magĩteta na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga ũtingiaru ũrĩa wĩho kuma hĩndĩ ĩrĩa twoimire rũhonge-inĩ rwa NHIF tũgĩthiĩ gũkũ gwa SHA. Koguo nĩ arathiĩte nĩgetha akorwo agĩcokia ciũria ici. No ũndũ ũyũ wothe ona ndũnakinyanĩra, tondũ Duale arathire gũtwara ngurutano ciake cia kawaida iria tũire nacio, na maũndũ maya nĩ maracokire kwagithia kĩene kamĩtĩ na gĩikaro gĩkĩ gĩa kamĩtĩ ĩno ya mbunge. Duale arathiĩte arũmĩte kenia atĩ ndarenda kũũrio ciũria. Gĩkĩ kĩũndũ arabangĩte, koguo nĩ ta mũndũ ũrathiĩte arũmĩte kĩrinde gũkorwo akĩenda kũũrio ciũria, na nĩ mũndũ ũronaga arĩ mũnene gũkĩra MPs, na gaka no kaũndũ aratarĩirie. Nĩ aragwetaga koiga nĩ mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩru wa maũndũ maingĩ mĩtaratara ya mbunge gũkĩra MPs arĩa maramwĩtĩte kũmũikaria thĩ kũmũũria ciũria. Arendaga gũtuĩka nĩ ũrĩa yatha mbere ya kamĩtĩ ĩno, na itanya rĩake rĩrarĩ gwĩkĩra MPs heho nĩgetha MPs macoke gũtuĩka nĩ mekũnja, mareke etawale, mareke gangare, na maũndũ maya mekagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarenda gũkorwo agĩcokia ciũria iria ciagĩrĩire. Kũrakinyire handũ nginya chairman wa kamĩtĩ
ĩno wĩtagwo Dr. James Nyikar aroiga no akaje gĩikaro gĩa kamĩtĩ ĩno na aroiga mũcemanio wa kamĩtĩ ĩno matikoragwo me macindano ma hũhi gũtikoragwo gũgĩthio nĩgetha maũndũ mekwo nĩgetha magacoka kwandĩkwo mohoro-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata nĩgetha Kenya makorwo magĩtaũkwo nĩ ũndũ wa bata wĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ tondũ maũndũ ma SHA ti maũndũ ma thirikari me moika maya nĩ maũndũ mahutĩtie a Kenya marĩ othe no he MP ũmwe ona akinyire handũ araga gwĩtigĩra Duale ũrĩa Duale arendaga gwĩtigĩrwo he MP ũtanamwĩtigĩra ũyũ nĩ MP wĩtagwo Anthony Kibagendi nĩ MP wa Kitutu Chache South Kibagendi nĩ arerire Duale gũtirĩ mũndũ ũramwĩtigĩra na hĩndĩ ĩno nĩkuo kũracokire kuoneka nĩ gũgwakana biũ ciugo haha nĩ iracokire gũikanĩrio irĩ hiũ mũno nginya Kibagendi arakinya handũ aragũtha metha ngudi akĩraga Duale gũtirĩ ũndũ wahana na aroiga Duale nĩ ũmwe wa arĩa maiyĩte na magathĩnia rũhonge rũrũ rwa SHA Kibagendi nĩ aretete Duale Mùici aramwĩrire wewe Mùici na aramwĩra hau hatirarĩra mwana wake atĩ athiĩ kũmanegenia na kũmakũmbakũmba na Kibagendi aroiga Duale ndegũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno na mwĩtĩo na mwĩyamba ũhana tarĩ wa maburi hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa no nake Duale nake ndanakirĩrĩria nĩ aracokire kwanyũka na aragũthũka akiugaga atĩ Kibagendi na MPs amwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ arĩa makoretwo magĩthinĩkĩrĩria ministry yake na gũthinĩkia rũhonge rwa SHA atĩ nĩgetha makorwo makĩneo mbeca na agakinya handũ akoiga MPs aya nĩ andũ mena mathibitarĩ na koguo nĩ andũ makoretwo magĩikia moko harĩa matabatie magĩtia rũhonge rũrũ rwa SHA mbeca Kibagendi nake rĩu nĩ arakanĩte mwaki arera Duale arie maũndũ mena ũgima handũ ha kwaria kĩrĩa aroigire nĩ nonsense na aracoka araiga Duale nĩ mũndũ reckless oroguo kana mũndũ tarĩ na kĩharĩro maũndũ mothe ma kamĩtĩ ĩno haha nĩho maracokire kũhana kaĩ kũharagana na Kibagendi aroiga handũ ha gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na magũrũ aroigire kabarũgame oime na hutate ndangĩikara gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na njĩra na maũndũ mataratwarithio ũrĩa mĩtaratara ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtwarithio kamĩtĩ ĩno ya mbunge mbere ĩyo nĩ ĩrakoretwo yoiga maũndũ marĩa me thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa SHA neno nĩ kamĩtĩ ĩracokanĩria riboti thutha wa gũthiĩ mathibitarĩ matiganĩte bũrũri-inĩ koguo aya nĩ andũ mathiĩte mathibitarĩ-inĩ magacokanĩria riboti na riboti ĩyo nĩyo marakoretwo matemania nĩgetha Duale agĩcokia ciũria iria iroimaga thutha wa riboti ĩno ũndũ ũmwe kamĩtĩ ĩno ĩroigĩte nĩ atĩ SHA ĩna mahoro na ĩna ũtingiaru mũnene maũndũ-inĩ megiĩ thibitarĩ gũkorwo ikĩrĩhwo thibitarĩ nĩ ciaruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa ibatiĩ gũkorwo igĩcokerio mbeca nĩ thirikari kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩroigĩte atĩ kwĩna mahoro manene maũndũ-inĩ maya na kĩũndũ kĩngĩ thĩna nĩ maũndũ ma ũrigitani gũcererwo nĩ ũndũ wa rũtha gũkorwo nĩ rũracererwo rũngĩkaheanwo kuma rũhonge-inĩ rwa SHA nĩ ũyũ ũtanarigitwo he maũndũ marĩa metagwo pre-authorization maũndũ maya kũratuĩka nĩ makoragwo makĩgucia mũno na maya nĩ maũndũ ona makoragwo makĩgucia tondũ ĩno nĩ mĩtambo maita maingĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna ona ĩgakorwo ĩhagũkanĩte maya nĩmo maũndũ marĩa Duale atarendaga gũcokia ona no gũkorwo ararehete nguthi ici ciothe nĩgetha mũcemanio ũyũ wage njĩra nĩgetha ndagacokie ciũria ici no okorwo nĩ ciũria iramũritũhĩire tondũ riboti ya MPs nĩ ĩramũrĩkĩte SHA na njĩra ĩmwe rarĩ ndikĩru na riboti ĩno ya MPs nĩ ĩramũrĩkĩte SHA na njĩra tũngiuga ndĩrarĩ njega nĩ njĩra ĩrarĩ njũru mũno kũrakinya ihinda rĩu Duale aroiga ndegũcokia ciũria icio ciothe Duale aroigire gũcokia ciũria o iria arokĩte nacio atĩ ciũria iria areteirwo aroigire ndigũcokia ciũria icio tondũ icio ticio mũranjĩtĩire gũcokia ciũria iria ngũkĩte nacio no nĩ aracokire rero na MPs atĩ nĩ gũcokia ciũria ciothe na no nginya agĩcicokie tondũ ici nĩ ciũria ciĩgemaine na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nake Duale arakinyĩrĩria magũrũ make thĩ arera MPs atĩ aya nĩ andũ mataremenya na matiũĩ wĩra wao na aroiga ona nĩoĩ mĩtaratara ya maũndũ megiĩ mbunge kũmakĩra na agacoka koiga atĩ oĩ maũndũ maya tondũ nĩ arutĩte wĩra ta MP kahinda ka mĩaka 20 haha Duale nĩho arambĩrĩirie gũtua MPs a kamĩtĩ ĩno ta andũ anini mũno matabatiĩ gũkorwo makĩmũria ciũria na agetua we nĩ mũũgĩ na nĩoĩ maũndũ kũmakĩra tondũ anagĩkorwo mbunge na rĩu nĩ agĩcokete gũkĩrania rĩu nĩ minister wa gĩthirikari MPs maramba mareyũmĩrĩria na maramwĩra acokie ciũria iria aroragio koguo na athiĩ na mbere na mwĩtakunya wake MPs nĩ marambĩte gũkĩrĩrĩria no nake Duale nĩ athire na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ ũndũ ekuga igũrũ wa maũndũ marĩa arabangĩte koguo nĩ mũndũ ũrokeria ciake we mwenyewe na arendaga arekwo athiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciake na ndarendaga kũũrio kĩũria kĩngĩ aroigaga atĩ maũndũ marĩa gũkĩte harĩrĩirie gũkorwo akĩaria maũndũ macio no magũkorwo akĩenda kwarĩrĩria deputy chairman wa kamĩtĩ ĩno wĩtagwo Patrick Munene arokeririe na aroima na nja na aroigire ndekũmĩrĩria mwĩtĩo na mwĩono ũyũ wa Duale na Munene nĩ aroigĩte atĩ Duale arendaga kwĩhithania nĩgetha ndagacokie ciũria cia bata iria arorio atĩ arendaga kwĩhithania na maũndũ megiĩ mĩtaratara na nĩ magĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa Duale arendaga gwĩka Duale ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ mũndũ ũkoragwo na njacĩ nyingĩ mũno nĩoĩkaine o kuma tene ũrĩendagĩria andũ guoya amwe nginya MPs akoragwo akĩmenderia guoya nĩgetha ndakorio ciũria rĩmwe ona andũ arĩa manoneka makĩaria na kuorwo ta ũtingiaru wake wa wĩra na arĩa manaria ndeto ciake kwanaiguĩka akĩmahũrĩra thimũ nginyagia kũmahe mĩkana rĩmwe anaheana mĩkana nginya ya ngero agĩtana press conference nĩ akoragwo
aigite imodo ciake ici ni imodo cia guthinekania andu na muno kwandikia mohoro aria mangithie handu maũndũ ciũria nditũ na muno ciũria ciegica ndakoretwo akĩenda kũũrio ciũria ciegica na imodo ici ciake cianonekana igĩtunyandĩkia mohoro microphones nigetha atĩ ndakorio ciũria ciegemaine na maũndũ maya maca Duale akĩoya ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ okĩte etĩte bulldozer atĩ nĩ mũndũ wa gũtindĩka maũndũ nĩ mũndũ ũtagwagwaga nĩ mũndũ ũtendagĩrio guoya na gaka nĩ kaũndũ atindaga agĩcokagĩra akiugaga atĩ we nĩ bulldozer na mũtugo ũyũ ataramu nĩ maroiga atĩ nĩ mũtugo ũthĩnĩtie no gacoka ũkarehe ũtingiaru thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ na mũno maya nĩmo maũndũ marĩa mathĩnĩtie ca gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa ira gĩa kamĩtĩ ĩno ya bunge MPs othe nĩ marakinya handu maroima nja na marathiĩ aratigirwo tu na James Nyikal no chairman wa kamĩtĩ ĩno aratigwo na muge ũyũ nĩ muge areraga atĩ nĩ mũnyinda batiĩ gũkorwo akĩmũria ciũria na MP ũngĩ ũratigirwo nĩ MP wa Nthiwa wĩtagwo Martin Owino koguo MPs aya angĩ a kamĩtĩ ĩno nĩ maroimire nja Duale aratigirwo akĩarĩria o MP atatũ MPs moima Duale aratigwo na MP atatũ nĩguo arambĩrĩirie kũria kana he quorum kana hihi he quorum ya gũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya mothe nake muge nĩguo aramwĩrire ũcio ti wĩra wake kũria ũhoro wa mĩtaratara ya kamĩtĩ ya bunge haha nĩho Duale aramwĩrire atĩ we kwanja ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjarĩria na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjũria ciũria ũguo ũranjũria ciũria tarĩ kũnjĩkĩra guoya we wĩ MP wa tamu ya mbere ndĩ mũnene na ndĩ na kĩrũgamo gĩa bata gũgũkĩra ũguo nĩ ũndũ ũrathire na mbere na mwĩtĩo ũyũ ũragĩcoka kuonekana ũrathire na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kamĩtĩ ya bunge ihinda-inĩ rĩu bunge rĩu nĩmũrĩkĩte minister wa gĩthomo wĩtagwo Julius Ogamba nĩ mbeca gũkorwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ititũmĩtwo mathukuru-inĩ mamwe nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ thukuru itatũmĩirwo mbeca speaker wa bunge wĩtagwo Moses Wetangula nĩaroigĩte kana nĩoigĩte Ogamba abatiĩ gũkorwo agĩkinyia mbere ya bunge mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha acokie ciũria ici ciothe ciĩgiĩ mbeca gũtuĩka atĩ ititũmĩtwo mathukuru ririkane thirikari yoigĩte atĩ mbeca ici nĩ igũtũmwo na igũkorwo irĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ibatiĩ gũkorwo itũmĩtwo macukuru-inĩ no rũu nĩ rũtuĩkĩte rwĩmbo thukuru nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca thukuru irahingwo kiumia gĩũkĩte na igeranio nacio irorete gũkorwo ikĩambĩrĩria ũguo nĩ kuga thukuru ĩkũhingwo itarĩ ciatũmĩrwo mbeca nacio igeranio iroka kwambĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ gwatũmwo mbeca maya nĩ maũndũ megũgĩcoka gũtuĩka gĩthigithanio kĩnene mũno kũrĩ mĩtaratara na ũkinyanĩru wa maũndũ megiĩ mathomo thukuru-inĩ cia mũingĩ MP wa Tinderet wĩtagwo Julius Mere ũririkane nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge nĩarĩugĩte atĩ mathukuru maingĩ mena mathĩna maingĩ mũno mathukuru maingĩ nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte nĩ macoereire na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte tondũ thirikari nĩ yagĩte kũrekereria mbeca Mere ona nĩaroigĩte atĩ thukuru imwe irahingwo tene nĩ kwaga mbeca na nĩma nĩ kumbũkĩte atĩ thukuru imwe irenda kũhinga nĩgetha cihamũrithie arutwo imwe itirĩ na irio cia kũhe ciana koguo nĩkĩo thukuru igũgĩkorwo ikĩhingwo kiumia tũrorete na ihingwo tene ona imwe ikũhingwo kiumia gĩkĩ nĩgetha thukuru ikĩonekana nĩ igũgĩkorwo igĩthikĩra mbeca iria matarĩ matũmĩrwo kũmwe kũratuĩka ona indo cia kũhũthĩka igeranio-inĩ iria irorete gũkorwo ikĩambĩrĩria indo icio itirĩ iragũrwo tondũ mbeca itirarekererio nĩ thirikari Mere nĩaroiga atĩ bunge ĩbatiĩ kũrwo ĩgĩtindĩka thirikari nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũrekereria mbeca ici na kũiga mũtaratara wa gũthũrima namba ya arutwo mathukuru-inĩ nĩ kwarĩ na kaũndũ gaka gatuĩkaga atĩ nĩ namba ya arutwo marathũrimwo nĩgetha kweheria ũrĩa metagwo ghost students atĩ mũtaratara ũcio nĩ warĩkire no na mũtaratara ũyũ ũrekĩte bado mbeca itirĩ irarekererio koguo thukuru itirĩ irakorwo ciĩna ũkinyanĩru wa maũndũ maya megiĩ meharĩrĩria ma igeranio ihinda-inĩ rĩu nĩ koroneka atĩ gĩthomo kĩa grade 10 nĩ gĩgũgĩkorwo kĩna mathĩna maingĩ aya nĩ arutwo a mbere arĩa makoretwo mena mathĩna mũtaratara-inĩ ũyũ wa CBE na mathĩna mao no megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũratuĩka gĩthomo kĩa grade 10 no kĩngĩ gĩgũgĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno tũkĩambĩrĩria mweri wa Januari tondũ gũtigũkorwo kwĩna mabuku ma gũthomwo acabithia a mabuku maroiga atĩ matingĩcabithia mabuku tondũ thirikari nĩ yagĩte kũmarĩha ciringi birioni 11 iria tayari marĩkĩtie gũkorwo nĩ macabithĩtie mabuku kũratuĩka mena thirikari ĩna thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 11 nĩ kũratuĩka atĩ ũthirĩ ona ti thirĩ mwerũ nĩ thirĩ mũkũrũ nĩ thirĩ wa kuma mwaka wa 2022 koguo acabithia mabuku maroiga matirĩhĩtwo mbeca ciao kuma mwaka-inĩ wa 2022 acabithia ya mabuku nĩ matwarĩire thirikari mabuku maingĩ mamirioni ma mabuku na matwarĩte mabuku maya rungu rwa kandarathi iria ciaheanĩtwo nĩ rũhonge rwa KICD no kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ marĩhwo nĩkĩo maroiga matingĩruta wĩra ũngĩ matarĩhĩtwo mbeca ciao na ndeto ici no igũthiĩ na mbere na gũthũka rĩu tondũ MPs nĩ maroiga atĩ mbeca ici ndagweta makĩria ma birioni 11 atĩ itikambe kũrĩhwo nĩgetha ciambe ithũrimwo ciambe ciĩkĩrwo kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa audit ũũ nĩ kuga atĩ
Ucabithia wa mabuku maria magicoka gutuika ni makahũthĩrwo kĩrathi-inĩ gĩa 10 grade 10 maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na gũcererwo na KICD. Yo nĩ ĩrĩte MPs atĩ nĩ mathire ũyũ wĩho na acabithia mabuku nĩ maregete gũcabithia mabuku mangĩ matarĩ mararĩhwo thirĩ wao. Aingĩ nĩ maroiga matingĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũingĩra mathirĩ-inĩ. Ũguo nĩ kuga grade 10 January ĩgathiĩ gũtarĩ na ibuku ona rĩmwe rĩa gũthomwo. Haha nĩ gũkiuga arimũ magagĩthomithia na maũndũ marĩa metagwo ma guesswork. Evaluation ya textbook yekirwo o mweri wa kana kandarathi nacio cikihanirwo mweri wa June. No gutire mucabithia ũngĩtĩkĩra gũcabithia mabuku merũ igũrũ rĩa thirĩ ũtũire kuma mwaka ũcio ndagwete mwaka wa 2022 na ingĩ maroiga ona mbeca ici cia gũcabithia mabuku merũ matirĩ tondũ wĩra nĩ makoretwo makĩruta na maruta wĩra ũyũ matikoretwo magĩcokerio mbeca nĩ thirikari. KICD yo nĩ ĩretĩkĩra koiga nĩma acabithia ya mabuku mena mathĩna na nĩ kwaga magĩte kũrĩhwo mbeca ciao. Koguo KICD nĩ ĩretĩkĩra hena thĩna na KICD ona nĩ ĩrutĩte riboti na ĩgatũma riboti ĩno kũrĩ Ministry ya Gĩthomo na ĩkoiga mbeca ici irĩhwo nĩgetha mabuku macabithio. No thirikari bado ndĩroneka ĩna ihenya rĩa gũcabithia mabuku maya. Nĩ kuga kĩrathi kĩa grade 10 gĩgĩthio mweri-inĩ wa Januari gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩgathio gũtarĩ na mabuku. Kũngĩ nakuo lecturers no mathiĩte na mbere na mũgomo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũthararia gĩthomo kĩa university. Gĩthomo thĩinĩ wa university cia mũingĩ gĩthararĩte biũ nĩ ũndũ wa mũgomo ũyũ wa lecturers. Ũyũ nĩ mũgomo ũthiĩte na mbere na ũyũ mũgomo wĩ thikũ-inĩ ya 28. No thirikari gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ gũkorwo na ngucanio tondũ thirikari nĩ ĩregete koiga atĩ gũtirĩ na thirĩ wa ciringi birioni 7.7. Thirikari ĩroiga atĩ lecturers arĩa matakoretwo magĩthiĩ wĩra mabatiĩ gũkorwo makĩbutwo wĩra. Kĩũndũ gĩkĩ gĩkonania ngucanio nĩ igũthiĩ na mbere. Lecturers maroiga thirikari na thirĩ wa 7.7 billion. Thirikari ĩroiga aca tũtiũĩ thirĩ tocio. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũgucanĩrio. Lecturers maroiga tũtirĩhĩtwo 7.7 billion na tũtigũcoka wĩra-inĩ tũtarĩhĩtwo mbeca icio. Thirikari ĩroiga ithuĩ tũtiũĩ thirĩ tocio. Koguo maũndũ maya megiĩ mũthararo wa gĩthomo kĩa university no megũthiĩ na mbere na kuonekana tũkiuma wagagu thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. No twambe tũtithi hanini nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa magathĩti ĩno ya The Standard tũgĩcoka magathĩti-inĩ. Mũndũrũme wĩtĩkĩrĩtie atĩ nĩma nĩoragire kairĩtu mũtumia wake ahikĩte nako. Koguo ũyũ tũraria ũhoro wa step father. Ũyũ rĩu nĩetĩkĩrĩtie atĩ nĩoragire kairĩtu gaka na nĩohetwo kĩoho kĩa mĩaka 25. Mũndũrũme oragire kairĩtu gaka ka mĩaka 2 atĩ nĩgetha aherie mũka wake. Kairĩtu gaka getagwo Tamara Debra no rĩmwe nĩgetagwo Njoki. Koragirwo mwaka wa 2017 na mwĩrĩ ũgĩcoka gũteo mũtitũ wa kũrĩa mwena wa Thogoto. Ũyũ mũndũ akĩhikia mũtumia okire na kairĩtu gaka na mũndũrũme ũyũ nake etagwo Stephen Otieno no wa mĩaka 39. Nĩ kumbũkĩte atĩ Otieno nĩ matwire na ngarari na mũtumia wake atĩ tondũ mũtumia wake nĩ gwatuĩkaga nĩ athiaga nja kana ũyũ Otieno nĩ oigaga mũtumia wake nĩ athiaga nja na hĩndĩ ĩrĩa akinyire akĩona nĩma mũtumia wake nĩ akoretwo na ndũgũ cia nja etereire mũtumia athiĩ wĩra. Akĩoya kana gaka agĩthiĩ nako mũtitũ agĩkanyĩte kĩa hinya agĩcoka agĩkoraga na agĩgatiga kũu mũtitũ-inĩ. Mũnyaka ũrĩa warĩho nĩ atĩ he mũndũ wamuonete akiuma na mwana na mũndũ ũcio agĩcoka kũmuona agĩcoka atarĩ na mwana. Acoka mũciĩ no indo ciake oire agĩthara no baadaye nĩ acokire kũnyitwo. Anyitwo nĩguo acokire kũhenania akiuga atĩ atigĩte mwana mũtitũ ndoĩ kũrĩa mwana agĩire no ahingangĩrwo na hihinyango hanini. Nĩ acokire kũhithũrania akiuga ũrĩa gwathire. Macoka harĩ ũragĩire mwana makorire mwana nĩ arĩkirie gũbutha makorire o nguo ciake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ magigi atĩ arekĩte nĩgetha aherie mũtumia ũyũ nĩ gwĩciria kana hihi no gũkorwo mũtumia ũyũ nĩ akiumaga nja. Kũngĩ nakuo kũrĩa mwena wa Maraba Kakamega igongona rĩa kĩndũire nĩ rĩracokire gũtuĩka gĩcakayo thutha wa mwana wa mweri ũmwe gũtemangwo nĩ mamawe. Kwa Barunya nĩ gũkoragwo na kĩndũire kĩho atĩ mwana aciarwo agatwarwo kũrĩa ithe oimĩte gĩcagi gwa ithe nĩgetha akenjwo njuĩrĩ. Rĩrĩ nĩ igongona atĩ rĩtagwo rĩa kwĩyũkio. Igongona rĩrĩ rĩtuĩkaga atĩ nĩ rĩa gũtheria mwana na kũmwehereria maroho moru atĩ no nginya atwarwo kũrĩa ithe aciarĩirwo gĩcagi kwao nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekwenjwo njuĩrĩ gĩtwaragwo kũ. Na mũtumia agĩthiĩte igongona rĩrĩ arĩ o wiki tondũ mũndũrũme kana mũrũme wake arĩ wĩra gũkũ Nairobi. Akinya nĩ akĩamũkĩrirwo wega na mũndũ ũyũ mũragani nake aretwo Amondo Mola wa mĩaka 39. Hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩenja mwana njuĩrĩ nĩguo mũndũrũme ũyũ acokire kwĩtia mwana. Koguo aneo mwana acokire kuma nja ihenya na mwana na matecirĩtie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ maiguire mwana kaya magĩteng'era makorire mwana arengetwo mũtwe kagwa kando na mũndũ ũyũ mũragani nake agacoka gwĩthara. Ngĩũka kũrĩkĩra manene magathĩti-inĩ ya The Standard.
President William Ruto gatheti no rega arabiriria thabari yake athi kuithathatũ kuria ukambani muthenya wa muthi ni kuratuika ati president arenda guthie kuria ukambani nigetha onekana ni akuhota kurenga mĩri ya Kalonzo Musyoka ti undu muhuthu guo no president kuratuika ni abangite guthie kambaini na ciraniro nyingi muno cia mibango ya uthii wa na mbere gicigo giki ni gicigo gikoragwo kina witikireku wa kiama kiria gitagwo kia Wiper gia Kalonzo no Kalonzo ni aroiga rita riri ndarenda kuigua undu ungi arenda kuhuranira giti kia president rigukorwo riri rita ria keri Kalonzo kurugama kuhuranira giti kia president mbere ni arugamite mwaka wa 1997 hindi arugamite na kiama gitagwo ODM Kenya president ni avagite guthie na mbere na kuha Kalonzo eguku ikambaini na gugatanyo de kwaria miario ngihana tari agukirira Kalonzo Musyoka uririkane andu a thirikari ni makoretwo makiuga mundu uria mangienda kugucia muno nigetha eherere mung'ethaniro mundu ni Kalonzo Musyoka president kuratwika ya mbere kurugama kana itena ria kenya mbere hari kurugama first stop kurugamirira kuria mwana wa Kitui West gukwa gukura kirugama kuruguria barabara ya kuma kundu gwetagwo kwa siku guthie Bondoni eno ne bara yambiriirio ne Uhuru Kenyatta no bara eno ne arugamire okuma hindi iria William Ruto ire wathani anathie Kitui West tondu MP wa gicigo giki witagwo Charles Guna uyu ne atwikite muruna wake ona ni arikitie gutangatha koigania kiranitie miaho atiriwe gukora kiruta wira hamwe na president William Ruto kiumia githiru uyu MP ni aronekanite kuria thingiraini wa iregi na barabara ingi gukuria kirugurio ni barabara ya kuma Zombe guthie handu hetagwo Mwitika na no gucoka kurugurio stadium gicigo-ini giki kwi barabara ingi kuma Ikutha ithie Mutha ino ni kuria Kitui South maundu macio mothe ni marataririo no muthia president ni agikorwo agitongoria mambura ma mashujaa maya ni mambura magikorwo magitongorio imwe kwa imwe kuma kuria Kitui Stadium macio mothe me gatheti-ini ya The Standard githie gatheti-ini ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation Mùici Ùyù waragirwo kihingo-ini gia State House wetagwo Ramadhani Matanka ararĩ wa miaka 30 Matanka athire wira State House mwaka wa 2020 ithe wetagwo Hassan Dabi Matanka ona akiarĩ wi muruti wa wira wa guku State House hindi iyo nirio president Uhuru Kenyatta oigite aruti a wira State House aria mena ciana ikinyitie miaka 18 mekirwo mubango-ini uria ari naguo uria ari rutithagia wa rũĩ rwa Nairobi na maundu ma utheru kurikana president Uhuru Kenyatta na mubango ucio koguo akiuga aruti a wira aria makoragwo kuria State House agikorwo na mwana ukinyitie miaka 18 omuneane nigetha akorwo akiingira thiini wa Green Army andu aya marutaga wira wa utheru hindi yo metagwo Green Army mathambagia rũĩ rwa Nairobi na kuratwika no maheagwo wira wa gutheria State House hindi yo niguo Matanka nake akoretwo arikiria kigerio giake gia KCSE akoretwo arikia form 4 uguo niguo Matanka ahote gukorwo akiingira thiini wa Green Army andu aya guthambia rũĩ na kuhota kuria State House ndomiri ni roiga ati akiruta wira uyu niho macokire kuonana na mundu uyu witagwo Kithuka Kimunyi uyu racokire kumuraga Kimunyi uyu nake hindi no arutaga wira guku State House ne kumbukite ati Kimunyi na Matanka ne macokire kugia na ndugu nene ndugu mataundu uyu guo wikiriga tondu Kimunyi uyu ne mukuru makiria ma maita meri iguru ria Matanka tucoke thutha hanini Uhuru ne ikaraga agacemania na andu aya ake Green Army aino yake andu aya ake guthambia Uhuru ne ikaraga agacemania nao na hindi mwe macemanitie Uhuru ni amoririe mege kudi-ini ni andu ariku magikorwo makienda kuingira ruhonge-ini rwa borithi Matanka ari umwe wa andu aria mendaga kuingira borithi no guo niguo Matanka acokire gukorwo akiingira thiini wa gikundi kia GSU Matanka ingira kuria kwa GSU acokire gwikirwo gikundi-ini kia GSU gitagwo G Company na aya ni abithaa mathomo ma iguru aria marutaga wira wa urangiri wa State House na State Lodges kuri Julai tucoka thutha ati abithaa aya metagwo G Company makoragwo maria mathomo ma iguru na marutaga wira wa urangiri wa State House kuri Julai Matanka ni umwe wa abithaa aria mahirwo wira wa kurangira State House guku Nairobi na agicoka kugairwo wira wa guthie kihingo-ini guthurimaga andu aria marakorwo makiingira State House no Matanka agicoka guku State House Nairobi kandarathi yake Munyi uyu wari murata wake kandarathi ni agithirite no ndugu yao yakiri oroho Matanka maita kadhaa kuratwika neonekaga agicererwo ni Kimunyi koguo magathie magacerania na magacemania na makaragia na marageria ihingo-ini tofauti cia State House urikane State House wi ihingo nyingi na Matanka ndakirutaga wira kihingo-ini kimwe no kihingo kiria giothe atumwo wira haha ni kuratwika Kimunyi ni athiaga kumucerera athiaga ihingo-ini tofauti nigetha agicerera murata wake na makiaragie muthenya wa Jumatatu kiumia giki Matanka ari Gate D haha niho Kimunyi amukorete na niho acokire kumuragira anamuragire na mugwe kuratwika thukitie ukamuigira nginya ngoro Kimunyi ahithite mugu uyu kuratwika auhithite gikunia-ini uratoyo wa Kimunyi na Matanka gikire kiundu kirataukika niguo ratumite GSU aria kawaida makoragwo mari aruru makorwo mari ororo kuri Kimunyi koguo ya ni andu marakimwe nikio matarari na uhoro wa kumungethera muno no kio nginya Kimunyi arathiaga gate-ini akaigira kabuthi gaka ga security akaigira hau agaikara thi mariage regecana arangeria State House muthenya uyu ngire no yekekire
Ngathĩti ĩno rĩiga Kĩmunyĩ nĩ athiĩte kũrĩ borithi aya kama kawaida na agĩkorana na mũrata wĩyo wake wĩtagwo Matanka. Ũyũ Matanka akĩrĩ wĩra na andũ aya nĩ macokire gũikara haha kabuthi gaka ga security na makĩaria ndagĩka itanyihĩire 17. Thutha wa ihinda aruna erĩa ya Matanka ya marutaga wĩra nao nĩ monekire kamera-inĩ makĩehera. Nao Matanka na Kĩmunyĩ magĩthiĩ na mbere na kwaria. Oho makĩaria kũratuĩka nĩho Kĩmunyĩ acokire kũruta mũguĩ na akĩratha Matanka. Amũrathire na Matanka kamera-inĩ akoneka akĩgwa. Na ndeto ici kũratuĩka nĩ ciuranĩtwo na ndeto cia kabere iria ciaheanagwo. Kweragwo atĩ Matanka arĩ mũndũ wa gũterereka oro ũguo atĩ nĩguo acokire kũruta mũguĩ akĩratha mũndũ ũretwo kana ũyũ Kĩmunyĩ atĩ nĩguo acokire kũruta mũguĩ akĩratha ũyũ wĩtagwo Matanka. No rĩu Kĩmunyĩ ũyũ gũgagĩcoka kũmenyeka nĩ mũndũ woyaine tondũ anaruta wĩra gũkũ thingĩra-inĩ wa iregi. Nĩ ahingĩrĩtwo thikũ 14 na Matanka nake nĩ arathikirwo kũrĩa kwao Kajiado. Ona angĩendaga gũthikwo iyo family kiro ya beyeterere. Gĩoka kũrĩkia na marĩa megathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akenya Karondo rĩu nĩ kũmbũkĩte atĩ me mbara-inĩ ya Russia na Ukraine kũratuĩka ona amwe me thĩinĩ wa icigo iria Ukraine cia Ukraine kũrĩa Russia ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra kũrĩa Ukraine kũratuĩka Akenya nĩ andũ amwe mararũa mbara icio. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarĩtie na mũndũ ũretwo Kelvin no ti rĩtwa rĩake hasa. Kelvin oimĩte Kenya nginyagia o kũrĩa Moscow July last year arĩ mũ GSU. Ũguo koguo nĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe megiĩ ũhũthĩri wa matharaita na maũndũ ma mbara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya anatomwo gũtungata kũndũ kũrĩa kũritũ mũno. Na Kenya na ngathĩti ĩno ararĩ bĩthi-inĩ ya KJC mũhuro wa Russia. Na Kevin akoiga mbara-inĩ na agacoka akoiga sawa. Nĩ aroiga athire mbara-inĩ ĩno ndũrũ ya Russia na Ukraine nĩ ũndũ wa kwaga mbeca gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No nĩ aroiga atĩ mbeca iria mararĩhwo nĩ mbeca njega mũno. Araragia na gathimũ karaiguĩkaga ge kũraya no ndaraiguĩkaga mũndũ wĩna ũru. Na Kevin agacoka gatarĩria towe wike. Nĩ aroiga Kenya kĩhĩri me mbara-inĩ ĩno na amwe kũratuĩka atĩ mathire mbara ĩno matekũmenya atĩ mahirwo kandarathi ciandĩkĩtwo na kĩracia makĩhaicio ndege magĩthiĩ nginya Moscow. Makinya nĩguo macokire kũmenya maratwarwo mbara-inĩ ĩno ya kũhũrana na bũrũri wa Ukraine. No ũyũ aracoka kuga atĩ matanatwarwo mbara-inĩ atĩ nĩ maheagwo mathomo marũrũ mũno nĩgetha makĩhote gwĩtiria mbara. No ũyũ ũretwo Kevin aroiga we agĩthiĩ Russia nĩ amenyaga arathiĩ mbara-inĩ agatarĩria mũcara ũrĩa ararĩhwo. Aroiga mũcara ũrĩa akoretwo akĩona ona ũringithanĩtie mbeca iria mũkagĩra mũ GSU gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ makĩria ma maita matatũ. Akoiga ndangĩrira. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ thaa ĩmwe. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Ene gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna ũira toyo atĩ nĩ ũnjĩkĩte wega. Yes. Nĩ ngenete. Nĩ ndokĩte kũrĩ we ndĩ mũhamũrithie nĩ maũndũ. Ndĩ mũteng'erie ndĩ mũmakie ndĩ mũhahũre. Yes. Ndĩ mũndũ athiaga kwĩ Ngai mũhahũre. Ũkahũrwo. Ũhunyũkĩte ta ngoma. No kĩhunyũkio tayo. Ndigũcia nĩ kũrĩ nduru. Gũtirĩ ngoma nduru. Ngoma gũtigĩkorwo na mũndũ. Tigĩkorwo na mũndũ atĩ wĩna riri mwega kũu. Na nĩ kuga onake ndakĩrĩ na riri ũcio tondũ ndangĩkĩheana kĩrĩa atarĩ. Nĩguo. Oh yes. No gacoka ũkoiga ndokire kũrĩ we Ngai ndĩ na maũndũ maya mothe marĩa mandindĩkĩte ndĩrĩte maithori magathira mũtwe. Ũkĩnjĩra ũka mwana wakwa. Gathĩna gaka nĩ niĩ ndĩ nako. Atĩ ngoma nduru kaũndũ kau niĩ ndiaga gũikara gĩkaririkana nĩ gekũngenia. Kuo gũtirĩ ndigĩciũĩ mũno ndacemania nacio. Ndireciria nĩ kũrĩ nduru. Ndigwĩciria ona niĩ. Tũgacokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku. Amũkĩra ngeithi cia kĩroko wĩ mwega. Kwanyu nĩ kwega nĩ mwana hũkĩte wega. Rĩu tũgagĩkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya nĩgetha tũgĩtwarane thĩinĩ wa mathaa mana tũkĩarahũkanie ngetwo Gatonye Mbũgua men. Yes, getwo coconut. Ĩno nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere. Ndakena gũkuona na ngĩhoka birthday mũthenya waku wa gũciarwo waira. Birthday yaku nĩ rakĩagĩrire. No rĩu ndĩraciarwo na ngaroka wĩra. Mũndũ ona nĩeragwo rũciũ kũkwa ndagũciarwo wĩke atĩa? Atĩ ndĩre ndinĩ na ndĩrĩ ndamenya kwaria ira. Gũkũ bũrũri ũyũ ũrĩa ũhana ona mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩciarwo ume athiĩte. Ume ũthiĩte. Ũciarwo ũguo nengeretwo wa bũrũri. Ũraciarĩrwo haha wĩtĩtie na nĩkĩ weheraya nĩkĩ mũreka hau cia nguo. Ana ũkane ũkurumara. Atĩ rĩu mũthee waku okire gũkuona ũgĩciarwo wacomoka ũguo wĩragwo nĩ mũthee waku kĩareka haha. Erai.
Uringita tumigago twa thibitari uthiete. Eni one tondu gakame. Gutire na ihinda ria kuhuruka. Rĩu aciarwo wĩna thirĩ. Eni. Wambie kũrĩha thirĩ waku. Eni. Gũtirĩ na itherũ rĩkuo. Gũkũ nĩ gũtwarwo kamakama. Nĩ gũtwarwo Mburuguto. Tũratwara nginya ngenge Mburuguto ithuĩ tũtienda kũmenya. Na ciathaka tũcineane China. Nĩguo cironga ikĩhũragwo hĩ. Eni. Rĩkangie niĩ nĩ haraka nĩ ũrĩkie tũthiĩte. Arĩa mao nĩ makinyĩte gũtirĩ na ihinda rĩa kũhorera. Kũhorera mahorera kũ. We ndona nginya mũtongoria nĩ acokire cukuru nĩ ihenya kamakama. Acokire thukuru? Twathira. Kwanza aracokire gwĩka AI. Na rĩu andũ maramwĩra ĩno ya kambita kana ĩrĩa ĩtagwo artificial insemination. Ĩhĩtĩka insemination. Ĩno ĩngĩ no rĩu andũ maramwĩraga atĩ ĩka ĩno ĩngĩ ĩno ya insemination tondũ nĩ gĩthomeire mĩcege rĩ nĩ ĩkĩte botany ĩthomeire ria ũnyitithanie rĩu ng'ombe na mĩharatĩ wĩithanie ciothe na nĩ ararĩhĩrwo nĩ SHA. Gĩthomo gĩake rĩu egũkĩruta kũ kĩrarĩhwo nĩ SHA kĩ handũ hairũ mũkuona rĩu arimũ maranegena gũtirĩ capitation ekũmũtũmĩra rĩ na ekoya ciake ciarĩ cia bithi capitation ndĩngĩoneka irathiĩ hau tũrehere mũnene. Kĩandũ mathome rĩu nĩ kũhĩta kĩrĩa Gen Z rĩu nĩ moĩ AI machine learning na kĩ mũtirĩ makagia na AI rĩu arenda kũingĩra hau arenda gũtuĩka mwarimũ wayo egũtũbora aya angĩkorwo we ndũrĩ ũracama mũtu ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu wĩtagwo wa Premium ndũrĩ ũrarĩa ngima ĩna mũcamo ũrĩa wagĩrĩire ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Premium